Ici nĩ imwe cia irio iria cirakũrio na njĩra cia kĩmerera itũũra-inĩ rĩa Kwaheri, Gatuanya Gathĩka, hatarĩ ũhũthĩri wa ndawa kana bataraitha. Mũtaaramu wa ũrĩmi ũyũ Sam Nderitu arauga ũrĩmi wa ndawa gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũrogete tĩri na gũcũngĩrĩra magetha gũthiĩ thĩ na njĩra nene. Ndũngĩthondeka tĩri na chemical fertilizer. Koguo rĩ nĩngwenda kũhimiza farmers to reduce chemical fertilizers na tuongerere organic fertilizers. Twagetha tutigacine mahuti macio nĩ megũthondeka tĩri witũ. Tĩri ũngĩkorwo wĩna wathe, ona ithuĩ tũrĩ andũ no nginya tũkorwo twĩna wathe. Mathĩna marĩa tũrona mena andũ maumanĩte na tĩri. Aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gũthomithia arĩmi ũrĩmi ũyũ wa kĩndũire, arĩmi makĩranĩra kũiyũkia ũrĩmi ũyũ. No kuma ndambĩrĩria kũrĩa irio cia organic kana irio cia ũrĩmi ũyũ wa kĩndũire, mwĩrĩ wakwa nĩ ũkoretwo rĩu ũtarĩ na mathĩna maingĩ, tondũ nĩ ũrahota kũregulĩtwo nĩ irio ici, tondũ irio ici nĩ ndawa. Then no tũrĩithagia ngi mũthemba wa black soldier flies iria citũteithagĩrĩria mwena-inĩ wa gũthondeka irio cia mahiũ kana nĩ protein. Koguo ngi icio cikarekia matumbĩ magatuĩka igunyũ, nacio cikafeed on waste iria tũkoragwo nayo mũciĩ. Na kuona ũrĩmi ũramatagwo nĩ thirikari cia kaunti, nĩ ciũrĩtio gũthomithia arĩmi ũrĩa mabatiĩ kũrĩma matekũhũthĩra ndawa. Koguo no tũrarĩrio na thirikari cia kaunti, na imwe nĩ tũrakena mũno na tũkamacokeria ngatho nĩ gũkorwo mathikĩrĩirie ũhoro ũcio wa kũgĩa na mawatho mekũnyitĩrĩra maũndũ marĩa matũthiũrũkĩirie na ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera ũrĩa ũkũmenyerera macingira maitũ. Nĩ ũrĩmi wa kĩmerera, ũrĩmi ũrĩa ataaramu metĩkĩtie atĩ no ũhũthĩrwo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ũrĩmi wa ndawa. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.